Kũringana na seneta wa Kĩrĩnyaga ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna bunge-inĩ ya Senate, tabarĩra ĩno ĩkuoya ciringi mirioni 200 nĩguo gũkorwo ĩrĩ na ũguni kũrĩ aikari. Na tũrenda Kĩbĩrĩgwĩ maaĩ ma irrigation mathondeko na maaĩ ma kũnyua. Koguo document ĩgĩthondeko na ngĩnengerwo document ĩyo na ngĩmĩtwara kwa Ministry of Irrigation na NIB turenda milioni 180. Tũngĩnengerwo milioni 180 no nĩ ũndũ wa maũndũ rĩu nĩ makĩrakĩrĩte rĩu tũrakĩmera matũnengere milioni 200. Augĩte atĩ kuona mĩaka ya hau gatene itũra rĩrĩ rĩarĩ na riri na aciari matietagĩrĩra ũteithio nĩguo gũthomithia ciana, riri ũyũ nĩ ũgũcokereria wona kĩgĩna gĩkĩ kĩarekererio na kũrĩ na mwĩhoko atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria kwarahũra ũtonga wa gĩcigo gĩkĩ. Ũngĩahĩtũkagĩra Kĩbĩrĩgwĩ nĩ maaĩ ũrĩa mahũra kũu mĩciri kũu kwambĩrĩirie ngwacĩ na maũndũ maingĩ. It was a serious irrigation scheme. Maisha ma andũ acio especially as South Gariama tondũ rĩu nĩ tũkamarĩrie magakĩrwo barabara megũtania ũrĩmwe chwa. It will be a game changer. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩiyũkĩtio na gĩkeno nĩ aikari makiuga marĩ na mwĩhoko wa mbeca gũcoka mĩhuko. Kĩanjuge nĩ ngenereire thirikari ĩno itũ nĩ ũndũ wa gũtwĩciria meciria mega makuona nĩ twagĩrĩire kũheo mbeca cia kuongerera maaĩ maya na nĩgetha tũhote gwĩteithia na ũndũ wa kũrĩma, tũgĩe na mbeca igũhota gũtũteithia ithuĩ tũtigũkorwo tũrĩ beggars rĩngĩ, tondũ ta rĩu no ũrĩa kwarĩte ta korwo twĩna irio tũrĩmĩte rĩ no tũhote gũcirehe gũkũ na ithuĩ igateithia andũ angĩ na kũu ũguo. Mũradi ũyũ wona wokĩra nĩ ndori aikari a gũkũ metĩkĩre rĩu kahinda gaka kana kanya gaka aikari a gũkũ mwĩtĩkĩre nĩ tũgũcoka mĩgũnda, tondũ already twĩna opportunity ya gũkorwo na barabara international iragerera oha mũradi-inĩ ũyũ na twĩna reri ĩrokĩririo nĩ Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta. Koguo maũndũ maya twanyitithanio mũndũ no endire kwaga kĩndũ mũhuko. Tabarĩra ĩno yanjĩrĩirio mĩaka-inĩ ya 70 nĩ athũngũ na kuona yakoragwo ĩkĩhe arĩmi 200 tu, rĩu ĩkwaramio nĩguo kũguna makĩria ma mĩciĩ 300. Mũradi ũyũ wambĩrĩirie 1977 na warĩ anda mũthũngũ wetagwo Boss, twamwĩtaga Boss. Na mũradi ũyũ nĩ wateithĩtie andũ aingĩ mũno tondũ andũ nĩ mahotaga gũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ kwarĩ mbeca na indo nĩ ciarĩmagwo nyingĩ mũno. Chifu wa location ya Kinenake akiuga atĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ikũnyiha wona tabarĩra ĩno yacokereria amu aikari nĩ magũkorwo na mĩeke ya kũrĩma na kwendia magetha. Andũ nĩ megũkorwo me busy makĩruta wĩra, nĩ mekwehera kũrĩa matinda matekũruta wĩra moke mũno marute wĩra harĩa hangĩ aikari ma community ya Kĩbingoti na Kĩbĩrĩgwĩ nĩ megũkorwo me busy mũno makĩruta wĩra, nĩ megũkorwo na mawĩra, andũ mekwandĩkwo mawĩra gũkũ, nĩ mekũgĩa living standard nĩ kwambatĩra na andũ mekũhota gũthomithia ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mĩario ĩno ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Maina wa Nicholas ũrĩa nĩ mũmemba wa thothaitĩ ĩno.